umwe tu thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 18 mũraini wa 16 yugĩte kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩmũhingũragĩra njĩra na gĩgatũma mũndũ arũgame mbere ya thamaki. Ndĩrenda wĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo gĩake. Noro ũcio ũngĩ ũmwĩre gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo gĩake. No mwĩre gũtirĩ kĩheo gĩa kũnegena akire, gũtirĩ kĩheo ta kĩu. Ĩro ũcio ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo gĩake. Ndĩrenda gũkwĩra tũrehetwo haha nĩ kĩheo kĩa Martin wa Janet, na nĩ ũndũ mũnene mũno tũcokanĩrĩirie haha. No ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda kuuga na ndagĩka nini mũno, nĩgetha we mwene onawe no ũhote gũcokanĩrĩria andũ ta haha, nĩ tondũ onawe nĩ ũrĩ kĩheo gĩaku. He ũndũ wĩ thĩinĩ waku, na he ũndũ ũmũthĩ ta ũyũ ũngĩtũma wũingĩre nyũmba cia thamaki, nĩ tondũ kĩheo kĩa mũndũ kĩhingũragĩra mũndũ mĩrango. Oya guoko waku na igũrũ uge kuma mũthenya wa ũmũthĩ, kĩheo gĩakwa, toguo kwĩna kĩheo kĩa wa Janet, ona gĩakwa kĩhingũrĩra mĩrango. Gĩaku no gĩkorwo ti kĩheo gĩa kũina, andũ angĩ ona ti kũina, andũ angĩ nĩ kĩheo kĩa mĩtũrĩre yao. He ũndũ ũngĩka, no nĩ kwenda gũkwĩra maũndũ merĩ ma kĩheo. Kĩheo gĩaku ũguo tuona Bible no gĩkũhingũrĩre mĩrango, no kĩheo nĩ kĩbataraga, wa mbere nĩ kĩbataraga platform. Tarĩu he andũ mega gatagatĩ-inĩ haha nĩ aini mũno no matirĩ mona platform ta ĩno nĩgetha ũndũ ũcio wao ũkinyĩrĩke. No nĩ ndakũhoera kuma mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, platform ĩrĩa ĩngĩtũma ũmenyeke na kĩheo gĩaku gĩthiĩ na mbere, mĩamũkĩre rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩro ũcio ũkĩamũkĩra platform yaku, oya guoko waku na igũrũ uga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, platform ĩrĩa ndĩrabatara nĩgetha kĩheo gĩakwa kĩmenyeke. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahoya Ngai andware platform-inĩ ĩyo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo, no kĩendaga platform. Ũndũ wa kerĩ, kĩheo gĩaku kĩrabatara mũndũ akũnyite guoko. Kũrĩ andũ mena iheo cia hinya mũno haha, no iheo icio itiũĩo nĩ tondũ matirĩ mũndũ ũngĩmanyita guoko. Oya guoko waku na igũrũ uga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndahoya mũndũ ũrĩa ũngĩnyita guoko, Ngai ũnyitithanie na mũndũ ũcio. Kũrĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo me rũraya mũthenya wa ũmũthĩ, no matirĩ mona mũndũ ũngĩmanyita guoko nĩgetha maingĩre bũrũri ũcio mendaga. Angĩ matũraga methaga visa, angĩ ona matiagĩrĩirwo gũikara Kenya, no nĩ tondũ matirĩ mona mũndũ ũngĩmanyita guoko. Ndahoera andũ arĩa me haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, angĩkorwo we wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ bũrũri ũcio ũngĩ na ndũrĩ wona mũndũ wa kũnyita guoko, oya guoko waku na igũrũ. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ngai akũne mũndũ ũcio ũngĩkũnyita guoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ andũ angĩ kĩheo kĩendaga platform. Namba 2 kĩendaga mũndũ ũngĩkũnyita guoko. Namba 3 he kĩheo, andũ mena kĩheo haha kĩrabatara mbeca na matirĩ na mbeca icio. Mangĩona mbeca kĩheo kĩao no gĩthiĩ hau hangĩ. Ona andũ angĩ meka maũndũ ma media, kũrĩ mbeca mangĩona maimĩra na njĩra ĩngĩ nene gũkĩra ũguo marĩ. Ndĩrakũhoera mbeca iria ũrabatara, oya guoko waku na igũrũ. Kũrĩ andũ biacara me idea, no matirĩ mbeca cia idea ĩyo, matirĩ na capital. No ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kuma ndagĩka ĩno capital ĩrĩa ũrabatara, mbeca iria ũrabatara, amũkĩra rĩu nĩgetha kĩheo gĩaku kĩmenyeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ wa mũico nĩ ũyũ, ĩro ũcio ũngĩ ũthikĩrĩrie. Ũndũ wa mũico nĩ ũyũ, kũrĩ andũ haha iheo ciao nĩ Saitani ũcithikĩte nĩgetha cikaimĩre. Ingĩ igathiĩ kuona mathĩna, ingĩ igathiĩ kuona mĩrimũ, ingĩ igathiĩ kuona maũndũ maritũ mũno. Angĩ iheo cia andũ haha no nginya mathome nĩgetha macikinyĩre, no makagithia ũhoro wa gũthoma. Angĩ makahũrwo na maũndũ maritũ mũno. No ndĩrenda wa guoko waku na igũrũ ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tũtanahoya nĩ ũndũ wa Martin wa Janet, nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake, we gĩaku o nawe nĩ tũrenda kũhoya. Oya guoko waku na igũrũ uga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngoma iria ithikaga iheo, ngoma iria igiragia menyekane, ngoma iria igiragia njemanie na mũndũ ũrĩa ũngĩnyita guoko nĩgetha kĩheo gĩakwa kĩmenyekane.
ngoma igiragia nyingĩra na mũrango watu arĩa mangĩteithia nĩndacitoria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩndacitoria oya guoko waku na igũrũ wega gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo nĩ andũ aigana mekwenda kĩheo kĩao kĩonekane iga guoko thĩ nĩ andũ aigana mekwenda kĩheo kĩao gĩthiĩ level weke ona iheo levels okorwo nĩ ũkwenda oya guoko waku na igũrũ iheo iria ithikĩtwo iheo iria itaramenyeka kũrĩa irĩ iheo iria ũrabatara mbeca ũrabatara mũndũ ũrabatara platform ũrũgame woine handũ andũ morio tũraga kũ ũrũgame warie handũ mone tarĩ lecturer ndĩrenda gũkũhoera rĩu mbeca iria ũrabatara mũndũ ũrabatara gũkĩria ngathĩ wengĩ oya guoko waku na igũrũ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũndũ wothe wĩ haha kĩheo gĩake kĩhithĩtwo nĩ ngoma angĩ mahithĩtwo iheo na mĩrimũ angĩ nĩ mathĩna angĩ nĩ arogi angĩ nĩ maũndũ mamathũkĩtie angĩ nĩ kwaga mbeca angĩ nĩ kwaga mũndũ ũrĩa ũngĩmanyita guoko ndakũhoera rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ cemania na mũndũ ũcio rĩu cemania na mbeca icio rĩu ingĩra platform ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũguo nĩguo twahoya wanjane no tũhĩtie mũno tũngĩ andũ aya no kwĩ mũndũ wĩ haha na nĩ tondũ tũkĩte mahamara twahoya haha mũndũ oiga atĩrĩ niĩ na tokĩheo niĩ kĩheo gĩakwa gĩathũkirio nĩ maũndũ ndekire no nyende rĩu kũgĩa na kĩheo kĩmwe gĩtagwo Jesũ Kristo kĩrĩa kĩngĩndeithia maica makwa ona ũthiĩ wethe kanitha ũrĩa ũrĩthiĩ kĩheo kĩu gĩaku kĩrerwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũndũ ũngiuga kĩheo kĩa mbere nĩ Jesũ nĩ kwenda Jesũ ũcio oya guoko waku na igũrũ ndagĩka ĩmwe nĩ ũkwenda Jesũ kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ gwĩtĩkĩra Mwathani Jesũ oya guoko waku na igũrũ wa biũ uga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ uga Mwathani Jesũ njohera mehia makwa kuma ũmũthĩ nĩndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Mwathani na mũhonokia wakwa kuma ũmũthĩ ndamũkĩra kĩheo kĩa gũtũũra thĩinĩ wa ũhonokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩguo twahoya nĩndakũhoera rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũtũũrie ũhonokio cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũguo nĩguo twahoya arĩa mokire haha marabatara ona kũhingũrwo mĩrango ya wĩra amũkĩra wĩra waku rĩu amũkĩra wĩra waku rĩu amũkĩra biacara ũkire haha wĩ mũrwaru anjia kũhona rĩu mĩrimũ yothe nĩndamĩruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ inũka wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tuge Martin wa Janati nake arathimwo tuge moko maitũ na igũrũ tuge arathimwo na kĩheo gĩake gĩtũũre na nĩ tondũ kwĩ ngoma ihũraga iheo wa Janati kĩheo kĩu gĩaku nĩ kĩheo kĩna hinya mũno na nĩ kĩheo nyĩmbo ciaku andũ mainaga mũndũ akaigua tangĩoha kĩremba nĩ ũndũ wa kwagĩra ũkatuge ũtũũre mũno we na nyĩmbo icio ciaku itũũre irathimaga andũ na itũũre ikinyagia andũ hau hangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tuge moko maitũ na igũrũ nĩgetha marathimagwo nĩ nyĩmbo cia wa Janeti tuge kuma mũthenya wa ũmũthĩ mena mũtumia wake ngoma iria igiragia andũ iheo ithiĩ na mbere na ikorwo ciĩ seasonal nĩ twacirega rĩu oya moko maku na igũrũ ona inyuĩ atungatĩri moko manyu na igũrũ nĩ twaiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani ndungata ĩno yaku kĩheo gĩkĩ gĩake ainaga bũrũri ũkainaina ainaga andũ makarathimwo nginya ahonoki na andũ matarĩ ahonoku ndakĩhoera gĩtũũre gĩkĩgitĩre gũtikanagĩe ngoma kana mũndũ ũkahũrana na kĩheo gĩkĩ atuĩke nĩ egũtherema kĩheo gĩkĩ gĩtũũre kĩrũgamĩte na ine mĩaka yake yothe mũtũũrĩre-inĩ wake wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twamũrathima mĩrango ĩrĩa ĩtahingũkĩte ĩhingũke makĩria kuma hau na maũndũ manene mekĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na bamĩrĩ yake twaiga marathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũguo nĩguo twahoya amen ũrĩa arathime amen and amen ũrĩa arathime mũrĩa arathime amen asante na nĩnjũĩ atĩ rĩu Kajini